Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte o na mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ, tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ. Na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthigina thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya rĩ nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte ikĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Meciria macio manyu matikagarũrwo nĩ mũndũ. Tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Toko ingĩthura ũrĩa mũtongu mũno. Toko ingĩthura ũrĩa mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. No itugĩ cia wĩra wa Mwathani, ngoro njega na meciria mega na iroto cia kwarĩrio ciumanĩte na kũrĩ Ngai cithuragwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha maiguirwo tha na nĩ maheni. Ta ririkana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Ũmwe nĩ kũrumana ararumana mũtharaba-inĩ, na ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama? Atĩ nĩ ũhonokanagia? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria amwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũrĩ aici a ngeta. Na ngwĩciria maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ, aici acio. Na ngwĩciria nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora, nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine. Yaiyĩte nginya mbeca cia kaũntĩ igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao na arĩa maramenya matingĩmagarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ, na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa athamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Caitani. Na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe. Twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa ũtwathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, o na ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho. Niĩ ti niĩ ndĩna mbara. Nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na betha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. Na ũtũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩa ruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. No ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene baraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku. Guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra. Na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno. Ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjũhĩgia. Nĩ thengiũ nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo. No niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai. Na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. Nũ ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku? Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Rũcinĩ rũrũ ngĩnengerana moko-inĩ maku. Ria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru. Na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa ago na aragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũmwĩhokete, ũkwĩhokete. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩa thĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku. Ritũhia meciria mao na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩ ma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Atĩ andũ aya nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo. Atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka, na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengiũ Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengiũ nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũũĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, kĩgongona kĩa ma nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithuĩ a mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno ũtũhete nĩ tĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengiũ nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengiũ nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Caitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengiũ Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani. Nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩbamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai aguũrĩirie Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Niĩ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, tondũ no tũkĩaragia audio-inĩ, message-inĩ cia WhatsApp, Ngai witũ no amenyereire ngoro yakwa na Ngai witũ no ahete thayũ na akahe gĩkeno. He mũtumia ũmwe ũhoire ngoro ya thayũ rũcinĩ, ndakena mũno, ndera Ngai nĩ thengio, tondũ to ithuĩ tũngĩneana ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri no ĩneanwo kũrĩ ithuĩ na nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ ciũria njũrĩtio cigana ũna citegemaine na Bibilia, icio nĩ ngũgũcokeria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ nyandĩkĩirwo ciũria ihanaine nĩ andũ atatũ na makandĩka o ũndũ ũmwe, ndiũĩ kana nĩ kwĩrana mũreranĩte atĩ kĩũria gĩkĩ ta njokeria na njĩra ya ũhoreru, ndĩrenda kũmenya ona nona nona, nĩ ngũgũcokeria. Ndikirĩte nĩ gũtheka, nyambire gũtheka tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũria kĩũria kĩmwe mũrĩ andũ erĩ kana atatũ, kĩũria kĩhanaine. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Mũtirakĩmenya arĩa mandĩkire ciũria horeru, matirĩ o haha woro-inĩ. Ona to mekuga niĩ ndĩrĩ ũmwe, no ũgũcokerio ũguo, ti gũkira ngirĩte na ũru na ti na matharau, na nĩ wega nĩ tondũ wa kuonekana nĩ ũratwĩciria meciria ma thayũ, na nĩ ũranjĩciria ona meciria mega. Ndirĩ kĩũria itacokagia na ndirĩ anja ĩtakoragwo ho, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngakena nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩganĩte nĩ tũkoretwo na activities nyingĩ, na Ngai witũ nĩ ahotanĩte, na ngakena nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai arutĩire andũ ake, na ngakena nĩ tondũ wa ũira ũrĩa Ngai witũ arekereirie tũnua-inĩ twa andũ ake. Ũguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na he ibuku rĩarĩtie ũhoro nĩ Akorinitho cigana, Akorinitho wa mbere okorwo ndirahĩtia 6, ta humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6 kwambĩrĩria 1. Bwana asifiwe sana. Ta humbũria hau ũguo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6, he ciũria imwe ngũcokia na maandĩko, na tondũ icio ithatũ nĩ kũhanana ihananire. Nĩ wa kerĩ, ndĩrenda wa mbere, wa mbere ĩkũ, na nĩ harĩ ingĩ nyingĩ njũrĩtio nĩ andũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega kwaga gũtinda ũgĩtangĩka nĩ ũndũ, na nĩ wega kwaga kwĩnyarara, na nĩ wega kwaga kwĩira. Mwathani arogocwo. Ta humbũria thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6, twambĩrĩrie kamũraini ka mbere ya nĩ thank you Irene Kamau 1297, God bless you. Twambĩrĩrie kamũraini ka mbere, na we ũrĩtie ciũria cigana ũna, nyũmũrĩtie ciũria cia gũtua cira, cia kwaria, cia kuga, cia gwĩka. Thikĩrĩriai kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ megũgũteithia na handũ hangĩ ũngĩtwo ũgatuithanie cira wa andũ mena ngarari, nĩ megũgũteithia handũ hangĩ ũngĩtwo handũ harĩa andũ mahĩtanĩtie, andũ arĩa amũre na andũ arĩa athure, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwaranĩria na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcokanĩria. Na ũgĩ ũyũ wothe warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ũkũmathikĩrĩria na nĩ ũkũmaigua. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6. Rĩu rĩ, mũndũ wanyu agĩa na ũndũ na mũndũ ũngĩ wanyu, mũndũ wanyu agĩa na ũndũ na mũndũ ũngĩ wanyu, githĩ nĩ gweta etaga na gũthiĩ gũcira nake mbere ya andũ arĩa matarĩ athingu, na ti mbere ya andũ arĩa aamũre? Ũhoro wa andũ kwamũrwo nĩ ũhoro mũhithe mũno, na nĩ ũhoro mũritũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ kũrĩ andũ mamũragwo makuhĩrĩrie kĩgongona. Na andũ arĩa mamũrwo makuhĩrĩrie kĩgongona matiamũragwo o ũguo, mamũragwo na makaheo mathaga, na nĩo makinyagĩrwo nĩ riboti mbere ya kĩgongona kana mũthĩnjĩri Ngai mũnene akinyĩrĩirwo nĩ riboti. Na andũ acio mangĩkorwo marĩ andũ a mĩnua ĩrĩ, na mangĩkorwo marĩ andũ a kũhotomia cira na kĩhoto, nĩ magũithagia wĩra wa Ngai na nĩ magũithagia kanitha. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa niĩ hetwo nĩ Ngai, nĩ ndĩronire arĩ wega kũgĩa na andũ arĩa aamũre, andũ matarĩ a mĩnua ĩrĩ, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ a ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, andũ mangĩtua cira na kĩhoto ona mũtungatĩri atarĩ ho neho. Mwathani arogocwo. Andũ mangĩamba kũnina ngũĩ ĩrĩa ĩroneka ĩkiumĩra kana ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho, tondũ andũ nĩ matuĩkaga a kũrutana nguo mĩarĩrie-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tondũ andũ ti akĩgu meciria. Andũ nĩ ogĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũkũheo nĩ Ngai na ũhetwo nĩ Ngai, ũbatiĩ kũũruta na njĩra ya ũgĩ, na njĩra ya ũmenyo, na ũmenye nĩ ikinya rĩmwe wakinyũkithio mbere ũroretio kĩgongona-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ igongona iritũ mũno rĩa andũ arĩa amũre. Na tene nĩ kwamũragwo andũ agima, mũndũ ũngĩkinyia thamanji na mũndũ ũngĩkinyia marũa ma mũndũ na ndamatumũrĩre njĩra. Ũmũthĩ ũyũ ingĩgũtũma kũrĩ mũndũ fulani ndĩmwĩre, ngwĩre thiĩ wĩre mũndũ ng'ania nĩ andakarĩtie, ona ndũngĩkinya hau mũrango-inĩ wa kanitha, nĩ ndatũmwo kwĩ ng'ania thiĩ ndĩmwĩre nĩ arakarĩtie bishop. Ũguo we ndũrĩ mũgima na ndũkinyanĩrĩtie ithimi, tondũ ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũtumũragĩra marũa ma mũndũ barabara. Nĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria marĩ kanitha-inĩ wa 44, kũrĩ andũ ndĩrarĩria marĩ kanitha-inĩ wa Naikuru, kũrĩ andũ ndĩrarĩria marĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ mwamũre na ndũkinyanĩrĩtie ithimi cia gũkinyia riboti, menyerera mũno ndũkae gũita ũkĩonoria. Menyerera kwaria mũno tondũ ndũrĩ ũndũ ũramenya, ndũrĩ ũndũ ũĩ. Mwathani arogocwo. Mũthuri etagwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ. No wone mũthuri akirĩte wĩcirie ta atareciria, kana oneke ta ahũthio kana ta ahũtha. No wone mũtumia akirĩte wone ta atareciria, no nĩ gũtumĩria atumĩirie maũndũ, nĩ gũthuthuria arathuthuria maũndũ. Tondũ gatagatĩ-inĩ ga ũtungatĩri ũrĩa Ngai ahete na ũtungata ũrĩa Ngai ahete, niĩ no njuge nĩ ũngenagia na nĩ ngenagĩra wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩra ũrĩa ũngĩheo nĩ Ngai ũrute ũkenere, no menyerera, menyerera mũno gũikaria andũ matarĩ amũre thĩ, andũ matakinyanĩrĩtie ithimi cia kũheo ũhoro wa andũ arĩa amũre. Na ũthikĩrĩrie mũno nĩ maandĩko. Na tũtikinyĩte rebo-inĩ ĩyo ya kwamũra andũ a gĩthemba kĩu. Andũ no kũhonoka mahonokete, makaheo title cia ma apostle, cia ma bishop, cia ma reverend, cia ma archbishop, na ingĩ tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia title imwe nĩ nditũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nĩgetha tũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire, tũtikae kũũbacia nĩ ũndũ wa title, tũtikae kũũthũkia nĩ ũndũ wa marĩtwa manene, tũtikae kũũthũkia tũgĩtua ogĩ na tũgĩtua andũ mohĩgĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndũhetwo hinya na rũrĩmĩ rwa gũbatithania. Ũhoro wa ũbatithio, ta rekei ndĩmwĩre, wona rĩrĩa Jesu Kristo ambatire na arutwo ake kĩrĩma-inĩ akĩhoya, mũndũ ũgwĩtwo Musa na Elijah magĩũka matuĩke aira moimĩte matu-inĩ na moimĩte gĩkuũ-inĩ, nĩho Jesu etĩkĩrire kũhe arutwo ake marĩtwa. Tondũ na igũrũ nĩ rĩa confirmire wĩra ũrĩa Jesu arutĩte wa kũruta andũ rũĩ-inĩ nĩgetha amatue ategi a andũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Paulo agĩkĩarĩria kanitha wa Korinitho, na tareke ngumbũrĩre ngwĩre, kanitha wa Korinitho nĩ ũmwe wakoragwo na thoronjo nyingĩ mũno. Kanitha wa Thesalonike nĩ ũmwe wakoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa makanitha maya. Na kanitha wa Filipi wakoragwo ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru. Kanitha wa Galatia watongoretio nĩ Roho, ũgĩcoka ũgĩtigana na Roho ũkiumĩria. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ wega kĩambĩrĩria na Roho kĩrĩkie na Roho. Wĩra wa Ngai nĩ wega wambĩrĩrie na Roho ũrĩkie na Roho. Hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ũtorania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue Paulo ũrĩa arera andũ arĩa amũre marĩ thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho, rĩrĩa magĩa na thogothogo ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka, rĩrĩa magĩa na ngarari ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka, ũrĩa mabatiĩ nĩ gũtua cira, nĩa mabatiĩ gũtũmĩrwo andũ arĩa amũre, nĩa mabatiĩ gũtũmĩrwo andũ arĩa athure, nĩa mabatiĩ gũtũmĩrwo andũ arĩa maitĩrĩirio maguta, nĩa mabatiĩ gũtũmĩrwo andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai. Ti andũ othe mabatiĩ gũtũmĩrwo andũ arĩa amũre. No ũngĩkorwo wĩ mwamũre na ũgakinyũkithio ikinya rĩmwe, no kehokerwo ũtungata wamũrĩirwo kĩgongona, ona ũtarĩ na taito ya mũtungatĩri, ona ũtarĩ na taito ya pastor, ona ũtarĩ na taito o yothe. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩke nĩ wamũrwo, ũtuĩke mũndũ mwamũre kĩgongona-inĩ kĩu, nĩ harĩ duties iria wĩhokagĩrwo nĩ mũtungatĩri, na nĩ harĩ na ndũkehe wĩra ũtahetwo, na ndũkehokeke, ndũkage kwĩhokeka na wĩra ũrĩa ũhetwo, wĩhokeke na mawĩra maku, na wĩhokeke na mawĩra matarĩ na kĩguni. Ta thikĩrĩria kanitha wa Korinitho. Rĩu rĩ, mũndũ wanyu angĩgĩa na ũndũ na mũndũ ũngĩ wanyu, githĩ nĩ gwĩta etaga na gũthiĩ gũcira nake mbere ya andũ arĩa matarĩ athingu, na ti mbere ya andũ arĩa amũre? Andũ arĩa ũngĩcirĩra mũndũ nao rĩ, nĩ amũre. Andũ arĩa ũngĩikarĩra thĩ nao, gĩthiro wa nding'ũri rĩ, nĩ amũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ amũre andũ acio. Nĩ makinyũkithĩtio makinya ma wamũri wĩra-inĩ wa kĩgongona kĩu marĩ. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mangĩikaria wa Waithĩra thĩ rĩ, nĩ amũre. Andũ arĩa ũngĩhe maũndũ kana mawathe ma wa Waithĩra rĩ, nĩ amũre. Andũ arĩa ingĩhe mawathe ma mũtumia wakwa rĩ, kana mawonje ma mũtumia wakwa rĩ, nĩ amũre. Andũ arĩa ingĩmahe thiri cia kĩgongona rĩ, nĩ amũre andũ acio. Bwana asifiwe sana. Tigai kuoya hinya wa Roho Mũtheru moko-inĩ manyu. Tigai kuoya wathani ũrĩa ũtamwagĩrĩire, tondũ nĩ ũkũmũhĩtithia njĩra, tondũ nĩ ũkũmũtigithũkania na ũtugi wa Ngai na ũtungata wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, anga nĩ wega gũcira na mũndũ mwamũre, gũcirĩrĩra mũndũ mwamũre mbere ya mũndũ ũtarĩ mwamũre, mbere ya mũndũ ũtarĩ mũthingu, mbere ya mũndũ ũtarĩ mũhe wĩra wamũrĩirwo kĩgongona. Tondũ rĩrĩa Musa eragwo nĩ Ngai amũre andũ, amamũraga na mĩhĩrĩga o mĩhĩrĩga o mĩhĩrĩga o mĩhĩrĩga. Na nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa yehokeirwo gũthura gũthambia kĩgongona, nĩ kũrĩ mehokeirwo kũbanga itĩ, kũrĩ mehokeirwo gwaka kĩgongona, magaka kĩgongona kũrĩa ng'ombe igũthĩnjĩrwo na kũrĩa igũcinĩrwo. O andũ andũ nĩ hũrĩ wĩra ũrĩa mũndũ akoragwo ehokeirwo nĩ Ngai. No menyerera ta mũrĩithi, tondũ wĩ mũrĩithi, rĩithia nginya kũrĩa gũtarĩ thayũ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wa kwario hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Rĩithia nginya kũrĩa kwĩna thayũ. Tiga kũrĩithia o kũrĩa kũnoru, tiga kũrĩithia o kũrĩa kwĩna bũthi, tiga kũrĩithia o kũrĩa kwĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Menyerera ndũgatuĩke ta mũndũ ũgwĩtwo Jona, werirĩirie gũthiĩ Tarisisi, nake agĩkinya Nineve, agĩkinya kuo ta itũũra ihũre. Bwana asifiwe sana. Mwĩto ũrĩa njĩtĩtwo nĩ ngoro ĩno njĩtĩirwo, nĩ mũthuri ũyũ njĩtĩirwo, nĩ mwanake ũyũ njĩtĩirwo, no ndiĩtĩirwo ngũtuĩre cira. Njĩtĩirwo we ngũhe ũhoro wa Ngai ũkũgarũre, wĩmenye, wĩtaũkwo, tũnyitane moko tũrorete Jerusalemu. Tiga kũũria andũ aya marahunjia online rĩ, mahunjia nĩkĩ? Metĩkĩrio platform ya kũhunjia nĩkĩ? Nĩ ahunjia. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtangĩka ngoro. Mũndũ ũyũ ũrahunjia rĩ online rĩ, na mũndũ ũrahunjia na mũndũ ũrarutana ũhoro wa kũruga rĩ online rĩ, na mũndũ ũreka vichekesho ciake rĩ, Bwana asifiwe sana. Andũ acio mareka vichekesho othe nĩ comedian, othe nĩ agũthekia andũ. Bwana asifiwe sana. Tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu gũtua cira. Tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩa mwene ũhoti gũtua cira. Andũ arĩa othe megũkorwo makĩhunjia online me undercover ya Theophilus TV, na arĩa megũkorwo makĩhunjia undercover ya Theophilus Church, gũtirĩ itoĩ, gũtirĩ itamenyete. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tiga gũtangĩka nĩ mũndũ. Nũ ũyũ ũthurĩte andũ arĩa makinyanĩrĩtie ithimi, arĩa mabatiĩ nĩ kũhunjia na arĩa matabatiĩ nĩ kũhunjia? Nũ ũyũ wĩna gĩthimi gĩa gũthima oige gĩthirĩ no agĩrĩire kũhunjia online, no ũyũ ndagĩrĩire? Watua cira nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Cira wa andũ arĩa amũre rĩ, tũkũũcirĩra kĩng'ang'a-inĩ? Cira wa andũ arĩa amũre rĩ, tũkũũcira na andũ arĩa matarĩ amũre? Cira wa andũ arĩa athure rĩ, tũkũũcira na Akalidei? Gũtithiaga ũguo, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ ũrĩa Paulo arera kanitha wa Korinitho, na nĩ ciũria ndĩracokia, ciũria cia inbox. Kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa aamũre nĩo magatuĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ? Nĩwona wamũrwo, wamũrwo watigithũkanio na thĩ, wamũrwo watigithũkanio na andũ arĩa angĩ. Na rĩamũra rĩrĩa ũngĩamũrwo rĩa wĩhokerwo wĩra wa Ngai kana wĩra wa kĩgongona, nĩ ũgũtuĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ rĩrĩa tũgatuĩka kuma mũhuro wa riũa. Tondũ mũndũ mwamũre ndamũragwo na maĩ. Mũndũ mwamũre amũragwo nĩ Jesu Kristo na maguta matheru. Amũragwo nĩ ũthamaki, ona ũgĩũka gũitĩrĩrio maguta kĩgongona-inĩ, ũkoragwo wamũrĩirwo nda ya nyũkwa, ũkoragwo wamũrĩirwo rĩamũra-inĩ rĩruo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ũhetwo ũhoti na ũkerwo we nĩwe ũgatuĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. We ũratua cira wa andũ aya marahunjia rĩ, we ũratua cira wa andũ aya amũre rĩ, we ũraikario thĩ ũheo ũhoro wa andũ arĩa marahunjia na arĩa matarahunjia rĩ, wĩ mwamũre. Ũraheo wĩtau, ũrakua mũrigo ũcio wĩtau. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkaingĩrie mbara ũtangĩhota kũrũa. Ndũkeingĩrie thĩna-inĩ ũtangĩhota kwĩruta. Menyerera ndũkae kwĩhaka maguta matekũniara ũthiũ. Bwana asifiwe sana. Wĩhake maguta ũtũre ta ũthiginaga. Na nĩ kĩrumi wethigĩrire. Andũ meciragia nĩ kũrura na nĩ kĩrumi. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, angorwo nĩ inyuĩ mũgatuĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ rĩ, kaĩ mũtaiganĩte a gũtuaga macira o marĩa manyinyi mũno. Tũmacira tũngĩ nĩ tũnini mũno, tũmaũndũ tũngĩ nĩ tũnini mũno. Angĩkorwo nĩ ũgũtuĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ rĩ, gacira kanini rĩ, no nginya ũgatware kĩng'ang'a-inĩ, no nginya ũgatware harĩa gatagĩrĩire. Gacira kanini, kaũndũ kanini mũno na mwarĩ wa Ithe witũ gatitige gũkũgia. Bwana asifiwe sana. Nĩ gacira kanini mũno, nĩ gacira kanini mũno. Na nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ mahinda marĩ mothe, na gũtongoragio nĩ Ngai. Ta reke ngũthomere laini ya gatatũ. Kaĩ mũtakĩũĩ atĩ ithuĩ tũgatuĩra araika? Ĩ maũndũ marĩa makoniĩ muoyo ũyũ wa ndũire rĩ, githĩ tũtingĩkĩhota kũmacira makĩria? Maũndũ marĩa makoniĩ cira ũyũ wa ndũire rĩ, githĩ to tũhote kũũcira nawe? Githĩ maandĩko matiugaga mũndũ angĩkwĩhia kana ũngĩona ihĩtia rĩa mũndũ, mwĩtie ndundu mũrĩ inyuĩ rĩ, ũmwĩre atĩrĩ na atĩrĩrĩ, brother, he handũ hatarathiĩ wega, na handũ haha hatarathiĩ wega rĩ, menyerera. Atĩrĩrĩ mwarĩ wa Ithe witũ, he handũ hatarathiĩ wega. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, gerera njĩra ĩno nĩ ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Tũcira tũnini rĩ, tũcira tũnini rĩ, mũtindaga mũgĩtũtwara kĩng'ang'a-inĩ twake. Tũcira tũu mwĩna tuo twa bamĩrĩ ici rĩ, kwanyu rĩ, no nginya mwĩte mũthuri wa itũra kana chairman wa nyumba kumi. Ũkĩrĩ mwĩtĩkĩrie nĩ maandĩko gũtua tũcira tũu tũnini, mũgacokanĩrĩra, mũkaranĩria, mũkorania. Bwana asifiwe sana. Mũkerana, mũgacoka ũhoro ũgathira. Wetia mũcemanio wa nyumba kumi, wetĩria mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo mũcemanio wa nyumba kumi, ko ũtarĩ mũciri, ko ũtahetwo roho wa gũkũrana. Nuhu rĩ, mahinda marĩa aingĩragia nyamũ thabina rĩ, andũ arĩa manathoma mũno maandĩko rĩ, na mabuku mangĩ arĩa manakĩandĩka mabuku me igũrũ mũno rĩ, moigaga roho mũũru nĩ wageririe kũingĩra thĩinĩ wa thabina. Arĩa manandĩka maandĩko nĩguo ndĩrakwĩra, na arĩa manakorwo makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, na arĩa magĩtuĩragia kĩrĩra mũno, roho mũũru nĩ wageririe kũingĩra thĩinĩ wa thabina. He ibuku rĩtagwo ndanathoma rĩtagwo Deuterochronicles kana Apocrypha. Nĩ rĩkoragwo rĩarĩtie Apocrypha ya Akristiano nĩ rĩkoragwo rĩarĩtie maũndũ in details. Okorwo nĩ Nuhu aciarĩtwo atĩa, akũrĩire kũ, kawĩra karĩa gothe anaruta, nĩ ta biography ya mũndũ. Ta rĩu ũngiuga nĩ ũkwandĩka biography yaku, ta rĩu ingiuga nĩ kwandĩka biography yakwa njuge ndambĩrĩirie na wĩra wa watchman, ngĩruta wĩra wa watchman mĩaka mĩnyinyi, ngĩandĩkwo wĩra wa ndereba, ndĩmwĩre nĩ ndandĩkĩtwo kwa Express Kenya kũrĩa airport, twathiaga from Mombasa to nini, na ndathiaga na turagita nene, turera nene, ndirĩ ngari itatwarithĩtie ĩ thĩ, no iria itakĩrĩ iragĩthondekwo, icio cia hĩndĩ ĩyo nene, magũrũ 22, na ngamĩambatia mũno ndĩna kamwĩrĩ gaceke mũno tondũ ndĩtwarithagio nĩ mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ biography ya mũndũ, tũmaũndũ tũmaũndũ wĩkĩte, tũmaũndũ wĩkĩte, na nĩ tũmaũndũ twĩna story, biography ya mũndũ, ũkaigua ũciambĩrĩirie gwĩka ũndũ mũna. Rĩu andĩki kana biography ya mũndũ ũgwĩtwo Noa, gũtuĩkaga roho mũru nĩ wageririe kũingĩra thĩiniĩ wa thabina. Na roho mũru waingĩra thĩiniĩ wa, ũkĩenda kũingĩra thĩiniĩ wa thabina, gũtirĩ handũ ndaimono cingĩaingĩrire, ndaimono ya mũndũrũme na ya mũndũ wa nja, tondũ nyamũ ciaingĩraga igĩrĩ igĩrĩ. Mwandĩki akiugĩte atĩrĩrĩ, roho ũcio waingĩrire thĩiniĩ wa ndigiri kana bunda. Akĩheana ũhoro ũcio akiuga waingĩrire thĩiniĩ wa bunda roho mũru. Na mbere ya bunda rĩ, nĩ kwarĩ njogu na nĩ ciaingĩrĩte thabina thĩiniĩ. Mbere ya bunda rĩ, nĩ kwarĩ mbogo na nĩ ciaingĩrĩte thabina thĩiniĩ. Mbere ya bunda rĩ, no kwarĩ njirabu na ikĩrĩ ndaihu na nĩ ciakungĩtie mũtwe na ikaingĩra thĩiniĩ. No hĩndĩ ya bunda yakinya kũingĩra thĩiniĩ wa thabina rĩ, ĩkĩrega kũingĩra. Nuhu akĩgeria kũmĩtindĩka akarigagwo na iria ingĩ nĩ ciganĩrire rĩ, na ici ingĩ nĩ mwandĩki wa story ndĩramwĩra ũhoro ũcio, ti atĩ nĩ ũhoro tũngĩona rĩngĩ hihi haha maandĩko-inĩ maya, na nĩ tũthikagĩrĩria parables iria andũ marutanaga nacio. Akĩgeria gũtindĩka bunda itiraingĩra, atĩ nĩguo atĩ mũraika wa Ngai okire akĩmũũria, Nuhu, kwatahetwo roho wa gũkũrana, atĩ Caitani nĩ arona thabina ĩno nĩ theru, Caitani nĩ arona ndangĩona ha kũingĩrĩra thabina, amenya ndekũingĩra thĩiniĩ waku, ndekũingĩra thĩiniĩ wa ciana ciaku, ndekũingĩra thĩiniĩ wa airĩtu aku, ekũingĩra thĩiniĩ wa nyamũ na aingĩrire thĩiniĩ wa bunda. Bunda ĩno ndĩrĩ na thĩna, oya mũtĩ ũmĩgũthe. Nĩ thomaga mabuku macio mũno na ngwĩre ona no buataga maũndũ ma science. By the way, I'm very good mwena-inĩ wa science. Buataga piũ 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 ũrĩa kũrathiĩ, ũrĩa ũhoro ũkinyĩte, tondũ nĩ buataga ũrathi mũno, ngamenya harĩa ũgĩ ũkinyĩte thĩ. Akĩrwo ya kĩboko ũtamũre nyamũ ĩno, na nĩguo akĩoirie akĩmĩtamũra, roho mũru ũkiuma. Ũguo ndwaingĩrire thĩiniĩ wa thabina. Ndĩraria, ndĩrenda kwaria ũhoro wa roho wa gũkũrana. Roho wa gũkũrana rĩ, Bwana asifiwe sana, no nginya ũkũrane maroho marĩa marĩ makanitha-inĩ, no nginya ũkũrane maroho marĩa marĩ mĩciĩ, no nginya ũkũrane andũ arĩa marenda gũthũkia na andũ arĩa marenda gũthondeka, no nginya ũkũrane wĩ Nuhu wa ihinda rĩrĩ, no nginya ũkũrane andũ arĩa mena kĩũnuhu na andũ arĩa matarĩ na kĩũnuhu, andũ arĩa mena ũiru na andũ arĩa matarĩ na ũiru, andũ arĩa maragĩrĩra andũ ũru na andũ arĩa mataragĩrĩra andũ ũru. Ona nĩ ũgwati mũnene mũno gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩgetha ũcirĩre mũndũ kana ũthikĩrĩrie ndeto cia gĩthiri ũkĩheo kana cia Wangari. Bwana asifiwe sana, nĩ gĩgagũcirithia. Ũkũhota gũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa njukũ, ũremwo nĩ gũikarĩra gĩtĩ gĩa gwaku mũciĩ, ũikarage ũkomete, mwĩrĩ ũtekũhota gwĩtira. Menyerera. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno, menyerera mũno. Ũngĩtuĩka nĩ waheo wĩra wa ũrĩithi, rĩithia rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa kũrĩ kũũru, tungata rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa kũrĩ kũũru. No tũcira tũrĩa ũngĩhota gũcira na mwarĩ wa thoguo rĩ, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũmwanĩrĩra na kũu kĩng'ang'a-inĩ, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũmwanĩrĩra kũrĩ andũ arĩa matarĩ amũre. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũmũruta nguo, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ona your sister ũrĩa mũciaranĩirwo rĩ, angĩkwĩhia rĩ, tiga kũmwanĩrĩra kũrĩa Kalidei, mwĩte ũmwĩre mwarĩ wa maitũ nĩ ũhĩtĩirie. Ona your brother mwĩte, my brother nĩ ũhĩtĩirie, nĩ wĩkĩte ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ingĩhĩtĩrio nĩ my brothers nĩ ndĩmetaga, ira nĩ mũroigire ũndũ mũna na mũna, onao nĩ manjĩtaga. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhoro ũhũthe, nĩ kũrĩ gacira ũngĩhota gũcira gatarabatara gũikarĩrwo thĩ nĩ andũ. Gacira karĩa ũngĩhota gũcira ka mũthuri waku kana ka mũtumia waku rĩ, mũtikare thĩ mũrĩ inyuĩ rĩ, weta kĩrĩndĩ gĩgũteithie nakĩ, weta mũthee wa nyũmba 10 agũteithie nakĩ, wanĩrĩra mũrũ wa thoguo nĩkĩ harĩ andũ arĩa matarĩ amũre. Nĩguo Paulo araruta andũ a kanitha wa Korinitho. Bwana asifiwe sana. Njigua ĩ matũ na ndindĩkwo ĩ magũrũ. Mũndũ wa kwenda kũigua nĩ aigue, mũndũ wa kwenda gũtaũkwo nĩ ataũkwo, mũndũ wa kwenda kũnyita nĩ anyite. Okay, tau nĩ ndagĩkũhe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo tuge nĩ ndagĩkũhe ũhoro wa Milka Waicari kana Nancy Kamau, and then from there ndũmwĩte Nancy Kamau nĩ ũhĩtĩirie, nĩ wĩkĩte ũndũ mũna na mũna, mũrĩ inyuĩ tiga kũmwanĩrĩra. Nĩ gacira ũngĩhota gũcira, githĩ tiguo maandĩko maroiga, gacira kanini ũũ. Bwana asifiwe sana. Gacira kanini gakũhota mũcire na mũhote gũthiĩ na mbere. Ta rĩu ta reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, Ngai nĩ ekũndeithagia ũmũthĩ na ndatheka mũno ndĩrĩ o nyiki kũrĩa nja thĩinĩ wa wabici. Mũrutwo ũrĩa wacokirie merwo nĩ Jesũ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ahũtu, tũkũmahe kĩ? Harĩ anja igĩrĩ. Na no ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, we ũngĩenda gũkorwo anja-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ harĩ woigire atĩrĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 rĩ, ũcie mbeca-inĩ. Arutwo acio nĩ ngũgeragia kũma-analyze, hena research ndĩreka ya arutwo a Jesu Kristo, na ngwĩra ndĩmĩkaga na mahoya na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, ti kũ Google. Nĩ ngenire mũno mũno nĩ arutwo aya erĩ. Ciringi, mĩgate ya ciringi 200 rĩ, ĩkĩrĩ ta kĩrĩ, na ndarĩ nacio, ndigwĩciria kanda ĩyo yarĩ na kĩndũ, no ndigũgĩtua cira tondũ ndigĩkĩte research ngakĩrĩkia. Na ũrĩa wokire atĩrĩrĩ, hĩ, rĩu gũkũ rĩ, ona tũirio tũrĩa twĩkuo tũtingĩigana, tũirio tũrĩa twĩ gũkũ rĩ, ta maka no kahĩtu kamwe gakuire irio, kena ciũngũyũ 2 na mĩgate 5. Rĩu ĩndĩ tũirio tũu tũkĩrĩ ta kĩ? Andũ aya, mũndũ ũcio arĩ na idea. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ ũrĩa rĩ, nĩ ndĩciririe ũhoro wa andũ acio hĩndĩ ĩyo Jesu Kristo aringaga kĩama kĩa mĩgate. Ndona nĩmĩ nĩ ihĩtanaga mĩarĩrie-inĩ, no mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Muonere nĩ ũhĩtanaga, na mũiguĩre nĩ ũhĩtanaga, na mu-understandĩre wa maũndũ nĩ ũhĩtanaga, no mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Andũ acio matiaingatirwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Matierirwo mathiĩ atĩ mũtiramenya ũrĩa mũreka. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Petero, tondũ nĩ ndĩmũikirie hau. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arauga atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Nĩ kũhũthĩire mũrũ wa mũndũ athĩnio na ahũrwo mũno na nyũrũ. We, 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 we mwathani we, maũndũ macio matikanagũkore orĩ orĩ. Na Paul, mũndũ ũgwĩtwo, sorry, mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩhanda mbara. Hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Petero ahandĩire, akiuga na mandũ arĩa megũka kũnyita mwathani wakwa, gũthiĩ kũgũra rũhiũ rwa njora nĩ mekũnjĩtĩkia, tondũ arĩ security njega mũno ya Jesu Kristo. Njũkire kũmenya Petero onendete mwathani, arĩ security yarĩ na ũiru na mwathani wake. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ya arutwo acio atatũ no aingatirwo kĩondo-inĩ. No aingatirwo gatarũ-inĩ. Muonere waku tiguo muonere wa Helen Wanji kana Sherry Kamau. Muonere waku tiguo wa Patricia Kinyanjui, tiguo muonere wa Benedicta Ndegwa kana Nancy Kamau. Muonere waku tiguo wa Ithira wa Njora kana wa Njoki Rahab, no twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Tiguo wa George Kiarie, tiguo wa Win Clare. Mũiguĩre wa Win Clare no aigue tugire atĩrĩrĩ, atĩ Nuhu nĩaingĩririe, nĩ example, Nuhu nĩaingĩririe ndaimono thabina ciĩ thĩinĩ wa aingatwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Tatigai tũcira tũnini tũnini ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega-ĩ, tondũ niĩ ndĩmũrũithagia kiumbũro, tondũ ciũria ingĩkĩra 4 5 10 nĩ kuga nĩ topic ĩrabatara gũthomithio andũ othe manyite. Mwathani arogocwo. Ta rĩu Wangeci Blessed rĩ, ti ũndũ ũmwe na Helen Wanji. Mwathani arogocwo. Na Cece Joseph, Duncan Mbogo rĩ, ta rĩu Duncan Mbogo to ũkorwo araigua atĩrĩrĩ, hĩ, ĩ andũ acio matikĩhĩtĩtie nĩ macira, na ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Nake George Kiarie harĩa arenda kuga atĩ nawe nama ingĩnyita andũ acio mana mĩcarica. Gĩkabũ-inĩ kĩa Jesu Kristo, mũrutwo wothe warĩ gĩkabũ-inĩ kĩa Jesu Kristo gũtirĩ waiguaga ũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ moragia ciũria, mũndũ akĩũria kĩũria gĩake akorĩria arĩa angĩ, Mwathani tuonie ithe witũ na tũkũiganwo, na nĩwe ũtara understand. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Filipo kũũria kĩũria kĩu, atĩ nake Jesu akĩmagithia ndũire na inyuĩ ihinda igana ũguo, nawe Filipo ũkaga kũmenya. Bwana asifiwe sana. Ta rora kĩrĩa kĩamũkorire thutha wa kĩũria kĩu, nĩ Roho Mũtheru wokire na arĩ ũmwe wa arĩa matũmagwo na iroto na cioneki. Tondũ oria kĩũria kĩu rĩ, harĩ ũndũ aguũkĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakũrutire ũhoro wa Toma, ngĩkwĩra Toma mũtikamũtuagĩre. Toma rĩ nĩ wa ihinda rĩrĩ, ti maroho mothe marĩtĩkagio. Niĩ ndingĩtĩkia roho waku Petero atĩ nĩ wonete Mwathani, no nginya ndĩyonere Mwathani. Niĩ James ona ũngĩhoya ũkĩrĩraga, ona ũngĩthioma James ũthikĩrĩrie haha no nyite, ndingĩtĩkia, ngwenda kwĩyonera. Toma nĩ kũgwa gwĩte, ndarĩ mũgũu. Mwathani arogocwo mũno. No rĩu kĩhunjio gĩa Toma ũngĩhunjia ta Toma arĩ mũhonoku, ũiguĩkaga nawe to ũgwĩte, to ti andũ aingĩ macapotaga Toma. No ta njĩra atĩrĩrĩ, githĩ ti Jesu woigire ti maroho mothe marĩtĩkagio? Toma akĩiguĩte kĩhunjio kĩu. Ĩĩ, mũrĩtuĩragia maroho. Toma gũtuĩria harĩ na thĩna na arĩ gĩkabũ-inĩ kĩa atũmwo. Bwana asifiwe sana. Ta njokeria kana Toma gũtuĩria harĩ na thĩna. Petero ndũngĩnjĩra Mwathani nĩ ariũkĩte niĩ njĩtĩkie, tondũ nĩ arenda gũtuĩria roho na nĩ arenda kũmenya akĩrĩ Mwathani warutanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekũndeithagia gĩkabũ-inĩ gĩa Theophilus kĩna kĩhandĩtwo gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii. No mũiguĩre nĩ tofauti, muonere nĩ tofauti. No mũrĩithi ũrĩa ũnengeretwo rũũru angĩaga ũũgĩ nĩ kũbacania kũbacania rũũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtingĩgĩtongoria ithuothe, hatuwezi. Na ingĩona nĩ ũrenda gũtongoria mũno no ngũtigĩre ũgĩtongorie njikare. Kambuni ĩngĩgĩa na manager nĩ gũthũka ĩthũkaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Ũguo rĩ, tũkagĩa na ũũgĩ tũkamenya atĩrĩrĩ, twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, tũrĩ ũrutani-inĩ ũmwe, na to nginya manager waku akorwo nĩ ekaga ũrĩa wendaga, to nginya akorwo nĩ akũbĩbaga kana nĩ akwendaga. No na ndũrĩ na rũtha rwa kũmũtuĩra cira. Ruta wĩra waku ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tigana na wĩra wa tũcira tũtũ tũnini tũnini, ciũria nyingĩ. Ta rĩu harĩ ũmwe ũnjũririe kĩũria, wetĩkĩririe andũ mahunjagie online nĩkĩ? Kaũndũ kau ndoiga nĩ ngũkaria. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kũmetĩkĩria meke atĩa? Mendie macembe ma kũrĩma. Bwana asifiwe sana. No ruo rũrũ ndũngĩrũkua, ona niĩ ndingĩrũkua, nĩ rwakuirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ. Na niĩ ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa gũkwarĩrĩria we na gũcokia kĩũria ũrĩa kĩagĩrĩire na icokia ihoreru. Andũ mena mawoni tofauti. Kũrĩ andũ marona gwatũra kanitha. Niĩ na niĩ Gĩthire wa Waithĩra-rĩ, ndĩrona kanitha gũtherema. Ingĩkũhingĩrĩria haha ũkoimĩrĩra harĩa na nĩ ngaconoka. Kĩheo kĩa Ngai gĩtigiragĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ciũria ciothe ci haha. Na harĩ ũnjũririe atĩrĩ, andũ aya Ngai nĩ mũngeragĩria kũndũ. Ndige kwaria maũndũ mangĩ, mũtikae gũthekerera nĩ ciũria iria njũragio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mũndũ twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ũngĩkorwo wĩna kiugo ũngĩra andũ a Ngai, ndũgakĩhingĩrĩrie. Mũndũ twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa Theophilus Church, mũndũ wĩna ihoya angĩhoera andũ a Ngai, ndũkarĩhingĩrĩrie. Niĩ ndikũhingĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna ũrutani angĩrutana, ndũkaũhingĩrĩrie. Rĩera rĩrĩ ũrĩa tũngĩgeria kũrĩa tũranga, tũkuota tũkuota, ona kana kiro kiro kana ona nuthu nuthu, rĩtingĩthira, nĩ rĩa mwene rĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kei tũtige tũbara twĩho tũtarĩ na njĩra, tũcira twĩho tũtarĩ na njĩra. Ta rĩu githĩ ndũigua, ona we ũrĩa ũreyũragia githĩ ndwecokeria. No rĩrĩ, tiga gũtangĩka. Nĩkĩ ndĩrona to kuoya gĩakwa? Nĩkĩ ndĩrona to kuoya gĩakwa? Wahunjia online, wahoera andũ online. Githĩ ti kanitha wa Kristo ũratherema? Githĩ ti kanitha wa Ngai witũ ũrongerereka? Bwana asifiwe sana. Handũ ha kũgĩa na time ya gũikarĩra andũ thĩ mareka, maroiga, marekana, maroiga, maroigwo. Na ĩkorwo no njikare thĩ thikĩrĩrie, ndĩrenda kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ndĩrenda gũtheremia wĩra wa Ngai. Ta harĩ ũmwe ũrahũthĩrire kiugo, ndĩramatiga kũhũthĩra kiugo kĩu, atĩ njĩtĩkĩria. Nĩguo ndĩramwĩrire na no a confess haha, njĩtĩkĩria nyambĩrĩrie kũhunjia online. Ndĩramũria Ngai, niĩ ndirĩ mũndũ ngoragwo hingĩrĩirie. Mũtumia ũcio haha na nĩ mũira. Ndĩramwĩra niĩ ndirĩ mũndũ ngoragwo hingĩrĩirie. Kĩrĩa ona ingĩka no ngũrathimire na ngũhoere kaba, angĩkorwo nĩ ũtĩĩte authority. No ũngĩkorwo ndũtĩĩte authority, arutwo matĩĩte authority ya Jesu Kristo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Jesu Kristo nĩ atĩĩte authority ya ithe. Na Jesu Kristo nĩ aricognicaga presence ya anabii arĩa marĩ mbere. Tondũ aikarire thĩ na arutwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu, na maya mũraigua na matũ manyu, anabii arĩa mamarĩtie matiamonire, mamonagĩra thĩ ya kĩroho, mamaiguaga na matũ ma kĩroho, makamaria na njĩra ya ũnabii, na nĩmo mamũkinyĩrĩire inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo njĩtĩkĩria thengia, niĩ ndihingĩrĩirie mũndũ. Njĩtĩkĩria, kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ harĩa tũgĩkinyanĩtie. No kiugo njĩtĩkĩria, wĩ mwĩtĩkĩrie biũ kwanja. Na arĩa mũrahunjia muongerere mathaa. Arĩa mũrambĩrĩria mahoya ma kũhoya Ngai, ma gũthaitha Ngai, nĩ tondũ wa kanitha, nĩ tondũ wa andũ a Ngai. Ambĩrĩriai mũrĩ acerere. Ambĩrĩriai mũrĩ acerere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndũgetigĩre Atĩ andũ mekuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Twĩ raini ya kaigana andũ a Ngai? Tareke tũcokere raini ya gatatũ. Kaĩ mũtakĩũĩ atĩ ithuĩ tũgatuĩra araika? Ĩ maũndũ marĩa makoniĩ muoyo ũyũ wa ndũire-rĩ, githĩ tũtingĩkĩhota kũmacira makĩria? Na mwagĩkorwo nĩ mũgĩaga na macira makoniĩ maũndũ ma muoyo ũyũ wa ndũire-rĩ, kaĩ mũkĩarahagia andũ matarĩ kĩene kanitha-inĩ mũkamatuagĩre macira macio? Bwana asifiwe sana. Tigagai gũtuĩra andũ, tigagai gũtuĩra atungatĩri akwa. Ndirĩ mũndũ njigĩte hau anduĩrĩrie pastors, ndirĩ mũndũ njigĩte hau anduĩrĩrie athuri a kanitha, ndirĩ mũndũ njigĩte hau anduĩrĩrie evangelists arĩa marahunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere laini ya gatatũ ĩ na ya kana. Kaĩ mũtakĩũĩ atĩ ithuĩ tũgatuĩra araika? Nĩwanyita hau? Ĩ maũndũ marĩa makoniĩ muoyo ũyũ wa ndũire-rĩ, githĩ tũtingĩkĩhota kũmacira makĩria? Na mwagĩkorwo nĩ mũgĩaga na macira makoniĩ maũndũ ma muoyo ũyũ wa ndũire-rĩ, ĩ kaĩ mũkĩarahagia andũ matarĩ kĩene kanitha-inĩ makamũtuagĩre macira macio? Andũ matarĩ kĩene rĩ nĩ arĩkũ? Kanitha-inĩ. Kwanja Bibilia ĩroiga wega kanitha-inĩ. Haha tũtiĩrĩtwo ũhoro wa hekarũ. In the new covenant, mũtũmwo Paũlũ ahũthagĩra kanitha mũno, nĩ ahũthĩrĩte kanitha kũndũ kũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore. Githĩ gũtingĩoneka mũndũ ona ũmwe mũũgĩ thĩinĩ wanyu ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe? Hatingĩoneka mũndũ ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe witũ. Gũtingĩoneka mũndũ ũngĩhota gũtuithania cira kamũtarĩ ogi. We nĩ kĩũria ndorio nĩ Bibilia onani nĩ kĩanjũria mwathani. Atĩ Paũlũ akĩra kanitha wa Korinitho ndoiga ũguo nĩgetha ndĩmũconore. Githĩ gũtingĩoneka mũndũ ona ũmwe mũũgĩ thĩinĩ wanyu ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe? Gũtingĩoneka thĩinĩ waku, na nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ, ndũngĩhota gũtuithania nyũmba ya thoguo cira, ndũngĩhota gũtuithania nyũmba ya nyũkwa cira, naguo kanitha wa Ngai ndũngĩhota gũtuithania cira. Ũraconorithia roho wa Ngai nĩkĩ? Ũraconorithia roho mũtheru nĩkĩ? We ndũngĩtuithania cira. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ ndĩramenya no gĩkũbinganwo nakĩo. Njũĩ mwambĩrĩirie gwetha maandĩko. Ethai mũgambo ũrĩa ndaiguire nĩ wa mwathani, mũraika ũrĩa ndonire arĩ wa mbere nĩ wa mwathani, nĩwe wanyumĩrĩire akĩhe ũhoro arĩ na gĩkũnjo gĩake. Bwana asifiwe sana. Marĩa mangĩkũigua nĩ matũhũhũ, marĩa marĩ mbere nĩ kiugo gĩake, kĩrĩa niĩ ngũrũmia ndĩkĩhokete, ngatũrania nake mĩaka yothe ya thĩ. Hau nĩ ndahĩtia we, ti ya thĩ, mĩaka yothe ya igũrũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mwathi wakwa gĩtuaga cira kĩrĩ na kĩhoto, na nĩ kĩambagĩrĩria kwambararia andũ Arĩa marĩrĩria uge wa Ngai. Ũngĩarĩrĩria uge wa Ngai kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩambagia gũkwambararia. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũu ndarũtungĩte mĩaka twendi mĩthiru. Ti atĩ nĩ ũkũrũigua na mũndũ. Na ndirĩ ndahota kũrũrekondi ndiũĩ Ngai endaga atĩa naruo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũtikarũiye arĩa maiyaga nyĩmbo. Ona iya rũtikuma thĩna waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore, githĩ gũtingĩoneka mũndũ o na ũmwe mũũgĩ thĩinĩ wanyu ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe? Ndũngĩhota gũtuithania ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ndũngĩhota gũtuithania ciira? Ndũngĩhota gũtuithania ciira? Bwana asifiwe sana. Ta reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. No kinya mũndũ ũmwe wa ithe witũ athiage gũcira na ũrĩa ũngĩ, o wa ithe witũ, na matwaranage harĩ andũ metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Haha, haha nĩ ha Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. No ũhote gũtwarana na mũndũ mũrĩ a wĩtĩkio ũmwe? No mũhote gũciira mũrĩ na meciria mamwe na mũrĩ ngwatanĩro ĩmwe na ngoro ĩmwe? Githĩ tikĩo wonaga mahaki makĩingĩra? Githĩ tikĩo wonaga mape, kipend, eh, kipendeleo gĩkĩingĩra? Tũgĩte atĩa? Nĩ kipendeleo gĩkĩingĩra. Tondũ majaji mathiaga gũtua cira matarĩ wĩtĩkio-inĩ ũmwe. Prosecutor ndakoragwo wĩtĩkio-inĩ ũmwe na jaji. Jaji ndakoragwo wĩtĩkio-inĩ ũmwe na prosecutor. Bwana asifiwe sana. We-rĩ, ũgĩthiĩ gũcira nĩ tondũ wa ariũ a ithe witũ-rĩ, ũrĩa mũtwaranaga nake, ũrĩa mwanyitana mũrĩ erĩ nĩ mũthiaga gũcira cira ũcio mwĩtĩkĩtie o ũndũ ũmwe? Nĩ mũtuaga cira na kĩhooto? Kana we ũkoragwo mwena wa daddy, ũyũ ũngĩ akoragwo mwena wa mamu, ũyũ ũngĩ akoragwo mwena wa son, ũyũ ũngĩ agakorwo mwena wa daughter? Tondũ tũtirĩ a wĩtĩkio ũmwe. Gĩkabũ nĩ kĩmwe gĩa Theophilus, no wĩtĩkio nĩ ũrandiba. Muonere wa maũndũ nĩ ũrandiba. Mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tofauti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũtwaranage na mũndũ mũgĩthiĩ gũtua ciira wa ariũ a Ithe witũ, mũndũ mwĩ wĩtĩkio-inĩ ũmwe, mũndũ mwĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe, mũndũ mĩĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ ũmwe. Tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na wĩtĩkio ũmwe, na tũtekuona Ngai ũmwe, tũtekũigua Ngai ũmwe, ũgũthiĩ mwena ũrĩa ũrona wĩ mũthaka, na ũcio ũngĩ athiĩ mwena ũrĩa ũrona wĩ mũthaka, tondũ tũtirĩ a wĩtĩkio ũmwe. No maandĩko maroiga tũkorwo twĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita andũ a Ngai. Ta rĩu mũngĩũka kũnjirithia, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua raithi na kũrĩ ũtangĩigua raithi. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kũnyitithania ti ũndũ ũmwe na gũtharia. Gũtua cira nĩ kũritũ, nĩ kũritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mũtũmwo Paulo aratwĩra mũgĩthiĩ cira-inĩ wa andũ arĩa athingu mũthiage mũrĩ roho-inĩ ũmwe, mũrĩ wĩtĩkio-inĩ ũmwe, mũrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe. Macio nĩ maandĩko. Tondũ no ũthiĩ na mũndũ na mwathiĩ gũcira no mũtirĩ roho-inĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Cira ũgatua cira na kĩhoto. Na ũgĩtua cira, tũgĩcira nawe kana tũgĩcirithio nawe, Arĩa maratũcirithia nĩ makorwo metĩkĩtie wĩtĩkio ũyũ, tondũ andũ nĩ magacira nĩ gũtua cira na rũthũro na gũtĩĩra andũ maũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona magoti-inĩ gũkĩritũha. Tondũ acirithania ti othe makoragwo na wĩtĩkio ũmwe. Nĩ kũrĩ makoragwo metĩkĩtie wĩtĩkio wa gĩthomo kĩrĩa mathomete. Nĩ kũrĩ makoragwo metĩkĩtie wĩtĩkio wa mahaki. Nĩ kũrĩ makoragwo metĩkĩtie mawĩtĩkio matiganĩte. Na nĩkĩo ũgũkora cira ona wĩna kĩhoto ũgĩtuo ũru. Tondũ ũcio nĩ njanji wa gwĩtĩkia maũndũ ma mahaki na tondũ ndanahakwo rĩ. Nĩkĩo gũtora macira ma kũragana makĩrekanĩrĩrio. Tondũ ũcio nake no etĩkĩtie ũrĩa agĩtĩkĩtie. Onaguo cira wa kĩroho ũgĩtuo kana wa andũ arĩa amũre, na mũgĩcirithie andũ arĩa amũre, mũmenyerere mũno. We mũcirithania ũkorwo wĩ mwamũre. Nawe mũikarania wa thĩ ũkĩhe Akalidei ũhoro, menyerera mũno. Ndũgakorwo ũraheana ũhoro wa mũndũ mwamũre kũrĩ Akalidei na kũrĩ andũ arĩa matarĩ amũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twakinyia ta reke tũthome kamũraini ga gatandatũ nĩgetha ũnyite atĩ no kinya mũndũ ũmwe wa ithe witũ athiage gũcira na ũrĩa ũngĩ o wa ithe witũ, na matwaranage harĩ andũ metĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe wa gũtua cira. Laini ya 7, ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũndũ ũcio wa gũthitakana inyuĩ ene nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gwĩkwo ũũru? Nĩkĩo wonaga niĩ ngĩkirĩra ona ingĩkwo ũũru, tondũ nĩ njĩtĩkagĩra gwĩkwo ũũru. Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gũtunywo? Nĩkĩo muonaga rĩngĩ ngĩkira, tondũ maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie gũkira. Ona wona nĩ wekwo ũũru ũgakira na ũkaiganĩra tu, ũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ maandĩko. Kana ngũcokerere hau ũigue wega, ndũgakorwo nĩ niĩ ndĩroiga ũrĩa gũtarĩ. Laini ya mũgwanja, ta thikĩrĩria rĩngĩ. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũndũ ũcio wa gũthitakana inyuĩ ene nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Gũthitakana andũ arĩa amũre nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gwĩkwo ũũru? Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gũtunywo? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩkwo ũũru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Andũ arĩa amũre nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩkwo ũũru? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ mangĩkwo wona nĩ ndekwo ũũru handũ hau, no ũgetĩkĩra tu tondũ nĩ maandĩko. Kũrĩ kĩndũ ũngĩtunywo wone gĩkĩ nĩ gũtunywo ũratunywo, ũgetĩkĩra tu tondũ nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matunyanaga igongona na magacicenjia marĩtwa. Kũrĩ andũ matunyanaga mĩciĩ na makamĩcenjia marĩtwa. Kũrĩ andũ matunyanaga mĩgũnda na makamĩcenjia marĩtwa, na ũgakira tu. Kũrĩ andũ matunyagwo ngari na magatunywo na magatunywo biũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matunyagwo makambuni na makagarũrwo tondũ andũ mena platform. No ũgakira tu. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ta reke tũthome kamũraini ga kanana. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mwĩkanaga ũũru inyuĩ ene. Na mũgatunyana, na acio mwĩkaga ũguo nĩ ariũ a ithe wanyu. Acio mwĩkaga maũndũ macio mwĩkaga, na acio mũtunyanaga nao. Ũtunyaga your bishop, ũtunyaga your reverend, ũtunyaga your archbishop, ũtunyaga mũriũ wa ithe wanyu. Atĩ nĩ mwĩkanaga ũũru. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mwĩkanaga ũũru inyuĩ ene. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mwĩkanaga ũũru inyuĩ ene. Bwana asifiwe sana. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ mwĩkanaga ũũru inyuĩ ene. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mwĩkanaga ũũru inyuĩ ene. Na mũgatunyana, na acio mwĩkaga ũguo nĩ ariũ a ithe wanyu. Kana hihi mũtiũĩ, laini ya kenda, kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa mekaga ũũru gũtirĩ ũngĩgaya ũthamaki wa Ngai. Menyai mũkanaheneka. Ahũri maraya rĩ, kana ahoi mĩhianano, kana itharia, kana arĩa metuaga ta aka, arĩa metuaga ta aka, kana arũme arĩa magwataga arũme arĩa angĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, ngĩ mũthikĩrĩrie, kana aici, kana andũ a ritho iraya, kana arĩa arĩu kana arumani, ona kana ahahanyi rĩ, acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Ta rora harĩa ũrĩ haha. Ta rora harĩa ũrĩ haha. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa magwataga arũme arĩa angĩ, ndũkona Ngai wĩ ngĩ wĩ ũrathikĩrĩria wĩ mũrume, na ndũkona Ngai wĩ wa nja ya itũũra. Ona ũngĩina nyĩmbo ihana maguta nĩ ciaku. Icio nĩ Ngai cia kwanyu ũrathathaiya. Tondũ andũ arĩa mekaga maũndũ ma ũũru nĩ makoragwo magĩthathaiya athĩnjĩri Ngai ao, nĩguo maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Na makaninanĩrio hamwe na athĩnjĩri Ngai ao. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũrũme wothe ũgwataga mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ũcio ti ũthamaki wa Ngai. Itharia ti cio ũthamaki wa Ngai. Aici na arumani ti ũthamaki wa Ngai. Atunyani. Nĩ kũrĩ andũ matunyanaga nginya cioneki. Kĩoneki nĩ gĩaku, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũgũtunya kĩoneki kĩu. Ndakona Ngai. Ona angĩhunjia akomete na rwere ĩmwe ta statue iria cia Amerika. He statue cia Amerika ndĩroragĩra kana cia mabũrũri mangĩ ũkona tũthuri twĩho, na ndinona statue cia atumia. Ndũkona Ngai. Ũngĩkorwo wanerirĩria gũtunyana kĩoneki kĩene, ndũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkona Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ta thikĩrĩria wĩra-inĩ ya 11. Na inyuĩ amwe rĩ, nĩ ũguo mwatariĩ, no nĩ gũthambio mwathambirio, kwamũrwo nĩ mwamũrirwo mũtuĩke atheru, nĩ gũtuo mwatuirwo athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo, na nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai witũ. Ugai ameni. Twakinyia hau raini ya 11. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtihota kũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩyo yuma na gĩtũmi. Ngai witũ atwĩhokera ihinda, nĩ tũgathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 mũthenya wa rũciũ, kwambĩrĩria raini ya 12. Tuone ũhoro wa athamaki arĩa 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra na me njĩra magĩũka. Haiya, na nĩ tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli kuma 6 7 gũkũ ũguo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo ĩyo yuma o preparation njega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio na tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, Ngai witũ aromũhotanĩra na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Rekei tũtuĩke andũ metĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe tũgĩthiĩ cira-inĩ kana tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kana kwarĩria, tũkorwo tũrĩ andũ a wĩtĩkio ũmwe. Ngai amũrathime. Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndagũthaitha ũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩgetha twaigua tũnyite. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ, tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.